Ukire mwega murori wa Gikuyu TV kiroko kio muthi ni ngatho ciakwa cia mwanya kunyitanira tondu ndiramenya mambura ma thiguku ni magithiite na mbere gukuhiriria na nikio ndirenda ngurehere maundu matiganite nigetha uikarite haria mucii ukeiguagira maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa bururi kahinda ka mwaka mugima muthiru. Thirikari ni tangathite ati thibitari ciothe ni ikwenda ikorwo na systems cia utheru na makorwo makihota ku dispose kana gutegeko kiria gikoragwo thiini wa thibitari na njira igwete na thirikari igatangatha ati no nginyagia thibitari ciothe irumirire sheria yo kana irumirire watho ucio. No riri kindu kiria kirabatarika ri kuringana na watho wa thirikari ri ni kindu gitagwo incenerator kana nyamu ya gucina giko kiu na nema makoiga ati nyamu ni njega amu ndi kuruta ndogo ingituma andu makorwo na mathina. No riri nyamu yo yumaga ku yumaga bururi wa China muno na thibitari nyingi ri no gukombora macini iyo giko gigoka ikarogotwo gigacinwo. No thiini wa bururi wa Kenya twina mundu umwe one of the inventors uria wina uhoti wa guthondeka nyamu tayo na akathondeka na akamiheana thiini wa thibitari ndina muthuri ugwitwo Patrick Kimutue. Patrick, karibu sana thiini wa studio. Asante sana. Koraria to uretigira ndwaria na thauti ta mundu urete breakfast ndina uru no kuhorera jurie patire. Incenerator ni ndu? Incenerator ni system ikoragwo iho tumagira idea ya incineration. Wira wa nyamu yo ukoragwo we ku dispose iria chemical mostly cia thibitari kana giko kiria gitangithikana muno gukorwo ikihutania na andu na nidaka mapire na idea thutha guthi thibitari mwagakora kwina problem na ndakinya kundu kungi moria kana hihi no mandeithiririe ndimahe idea. Ni thibitari riko yo? It was a NGO. It was we organization. Organization ndigiuga ni njega muno na congratulations nio tondu ni mateithagia ciana cia ndigwa na makiria mena thibitari nyingi thutha wa kumahe idea ni monire ri njega na magitikira ndimarutire wira ucio. Kumagi hau ni ndeciririe horo to wa thibitari peke yake nginyagia idea ya uria tungi dispose iko kiria kiratogia Nairobi. Especially mwisho wa Nairobi ni igwite twina problem nyingi muno niguo na nginya thirikari gako na mathina macio magwiciro rengika na tigane kwaga uhoti uria ndingihota gukinya especially Nairobi kuona gavana uria wi hakuhi ni uria wi ho tha ici Mike Sonko riu ndukire moko-ini mega riu ndingimwona no ngene muno thank you. Okay, Ndina idea ya guteithia uria tungihota guthini guteithia county citu to Nairobi iki nigetha taru ona taru ndo maikana kule mwena wa Dandora ri Dandora dump site ri ndu ni ikoragwo na health hazards kana mathina ma ugima wa mwiri maumanaga na giko kiothe guteo mwena ucio. Koguo rauga giko kiu no kihote ku dispose na njira yagirire. Giko kiu no kihote ku dispose na njira yagirire na gicoke gikorwo gigiteithia aikari tondu ni nguhota korwo no ndeithike na njira ya kuona finance maybe kana gitikirio na thirikari ni ndihota kwandika na kingi muno tondu incinerator kana system ya ku dispose ni ko kitu kia mbere ni ikorwa cost ya thirikari kana county governments expenses ire mathiaga tondu idea yakwa ituge twikario bagi twidodora twikaren wherever hari hatege kuiga takataka icio kare ni ukorwo takataka ni gukoragwo takataka tondu riri ciuka kuoywo ni ikora ciuka kuoywo na tugikora na ideas ya uria takataka icio cingikorwo igicinirwo o area transportation cost ikarengo the other thing twina problem imwe gari ria ikuaga takataka and I'm sorry to say so ni ikoretwo ikinina ngari cia andu na ni ya mbere yakwa ni nine ngari icio tondu ni ikoragwo itena standard njega ndikwenda kuingira hau muno no ndo mathiaga makirekagia takataka taru ngithi ukigera Juja road ri uthie kuma haria mlango kubwa barabara ni thukanu muno ukio gukinya haha roundabout ya Kariobagi ona ugithi nyanda ndo tondu bara yo ni hindi ragithondekirwo ri ngari icio tondu ikuaga nginya kuria iguru ikoragwo
kiria yurite kinya hari iguru ya kinya mituruturo ya barabara ri giko igaiteka na material option ingi magika yeah, that is the truth. So ama victim ni dete ngari yakwa no ndo idea ano ndo akuhurirwo ni ngari cio ikaga break akiona tuhure handu horage ndu reke njehere hau cost iria reduce ni risk au kuwa takataka icio two ni go involve ciana itakoragwo na mameti meciragia na arĩa me mawathe tondũ ogo nĩ incinerator nĩ rĩkoragwo nĩ ngũmabundithia ũrĩa marĩ me operator. It is an automatic system but nĩ rĩbataraga attendance. Tareke pati nigetha tutikore rĩ incinerator tukiaria horo wa incinerator tarĩ thirikari ira propose rĩ na nema makauga nĩ njega mũno rĩ incinerator nĩ kuga atĩa nĩkĩ kĩu nĩ system ĩyo ya gũcina mahuti na idea ya incineration ithondeketwo atĩ rĩu nĩ kuga atĩ ithondeketwo na design atĩ gĩko gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩhingĩra hau gĩtukanaga na rĩera oxygen nakĩo kĩenyewe rĩ gĩgecina gĩgecina kĩo kĩenyewe mwaki tuga nĩ gĩtagĩtangi gĩko kĩrĩa kĩo tarĩ gĩtangi na wona wakĩhingĩra gĩgakorwo kĩ airtight gũtirĩ handũ kĩraumĩra getha gĩtigakorwo gĩ contaminate na arĩa me hakuhĩ nakĩo kana mũndũ ũrĩa ũra operate warĩkia kũhingĩra rĩ system ĩyo nĩ na njĩra ya kũrehe rĩera thĩinĩ koguo ĩgacoka ĩgatukana na maguta nĩyo diesel kana maguta mothe any flammable. So in this case wona wekĩra takataka icio rĩ yakagia kĩbiriti thĩinĩ ti gwakia ĩka koguo ina sensors cio. It is an automatic system. Ĩkeyakia ĩgakorwo na mwaki ũigana atĩa hihi thĩinĩ nĩ mwaki mũingĩ mũno tondũ degree ya thutha wa kũnyita mwaki yanjĩrĩria rĩ minimum it is 500 degrees 500 degrees centigrade ni mwaki mũingĩ maximum ĩngĩthita cigana maximum ithiana ũrĩa ũkũmĩvarĩ tondũ ina maybe gĩko kĩrĩa ũracina rĩ nĩ gĩko kĩrabatara mwaki mũingĩ nĩ gũthiĩ nginya 2,500 na nĩ gũkorwo nĩ koragwo na monitor ĩrĩa ũrona ũrĩa temperature ĩrathiĩ thĩinĩ na tondũ technology ta ĩno yumĩte okay twĩragwo atĩ macini icio ciumaga China kana mekaga atĩa thaa ici arĩa macinaga nyamũ ĩyo nĩ very expensive tondũ ĩrĩa ũkĩgũra ya raithi nĩ milioni imwe and ona ũngĩingĩra internet-inĩ nĩ ũkũria no niĩ thutha wa Ngai kũndeithia na idea ĩyo nĩ ndĩronire ndeithia andũ aitũ na at a very low cost tondũ ndingĩkorwo nĩ nguonana hihi na njĩra ya ũrĩa ndingĩteithĩka na mũndũ tũngĩ join hands kana maybe the government take interest rate no hote kana andũ ta nema rĩ no hote gũteithia nginya thibitari icio ikorwo igĩteithĩka kana counties igĩteithĩka on institution ta thukuru tondũ nĩ makorwo na thĩna wa kũdispose takataka nĩ ũngĩgĩũka thukuru ta ciana cia airĩtu rĩ nĩ ũkuona hena takataka ĩbataraga weka atĩa kũhandwo in the care rĩu handũ etithia gĩũka kũrĩhĩrwo goro mũno na gwĩtuĩka nĩ ra cost thukuru mbeca nyingĩ rĩ no tũke na idea ĩyo tumĩkĩre kũu tũkamĩkĩra thukuru inyitanĩre thukuru cigana ona inyitanĩre thukuru ĩmwe kana ona thukuru ĩgeka atĩa tũkamacinagĩra kũndũ he takataka nyingĩ ĩbataraga kũhandwo in the care. Number two sorry system ĩyo nĩ ĩgũcoka twagũcina takataka nĩtũgũcoka tũgoka na idea ĩngĩ maybe it is an institution nĩ ĩbataraga maĩ mahiũ system ĩyo no ĩgũcamũkia maĩ o harĩa hauma na takataka kana renewable energy takataka igatuĩka renewable energy yes gũtikĩrwo tũkũdispose tondũ yahe ndĩtuĩka mũtutu mũhu naguo nĩ tũracoka tũkaciria ũhoro wa ũrĩa tũgũthondeka bricks okay maturubarĩ tũthondeke macini ya compress mũhu ũcio na thimiti ũkauma ihiga rĩega mũno nĩngĩhota gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti and especially tũngĩũka na modern kiosk iria irakwo nĩ county governments nayo no tũkorwo tũkĩendia mahiga mau na mateithie andũ arĩa maruta wĩra ũcio
na thirikari ĩyo nĩ ũteithio kuma na thimũ nĩ ũndũ wa kwandĩkĩra andũ acio yuthi kubatara yuthi mũno. Na rĩu rĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũĩ kwĩna devolved system of governance, kwĩna county government na kwĩna authority ta NEMA, na after thirikari gũtangatha atĩ gũtirĩ thibitarĩ yabatiĩ rĩu cooperate ĩtarĩ na systems cia disposal, ũngĩenda tũgũteithĩrĩria atĩa nigetha uhote hihi kuga ati wina kipawa kiu ri gikinyira andu ta NEMA? Rĩrĩa ingĩbatara kĩndũ kĩa mbere nĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Most of the Kenyans, they are very bright. No nĩ magaga mũndũ wa kũmanyita moko. Iheo cio igacoka gũtuĩka nĩ ciakorwo ciĩ thutha. No korwo ndona maybe mũndũ tũgĩteithania nake mwena wĩgiĩ mbia na mbeca ti icio, thirikari ĩtĩkĩre gũthiĩ kwamba kuona sample ĩyo maybe kuona mbica icio. Okay. Yetĩkĩrĩka thirikari ĩkahe condition nyingĩ tondũ nĩ wamenya mostly no heo condition ĩtegwĩka atĩa ĩtekũhota commit. Nĩ ngũhota kũhe thibitarĩ icio system ĩyo kana kũhe county governments idea ĩyo, na no njuge Nairobi kana Kenya ng'ima kana counties ciothe yuthi nĩ gũkorwo ina wĩra mwega na gũkorwo gwĩ gũtheru. Tani mutambo ũrĩa wĩ Masai Mara kana wĩkũ? Wĩ Masai Mara. Ũrĩa nyonete rĩ mbica-inĩ ũgĩthiĩ through thĩinĩ wa social media. Mutambo ũcio wa gũtĩkĩra how long gũthondeka, because it is a very complex machine. Na nũndũ nĩ twĩ na challenges ya Kenya Power gũkorwo thitima nĩ irora igĩũkaga na gĩrĩirwo kũrĩkia mũtambo ũcio within 1 month. Hĩndĩ ĩyo nĩ maximum. No hote kũmake mũtambo ũcio within 1 week. 1 week? 1 week. Tondũ niĩ gũtirĩ handũ ndĩrabatara ũteithio tiga tu o manpower ya andũ akwa wĩra. Koguo everything ndĩrama instruct what they are supposed to do. Tondũ rĩu korwo nĩ harĩa ndĩrabatara ndĩratũmĩra mũndũ ũngĩ no korwo ina thĩna. No rĩu mutambo ũcio nginya ũgĩkĩrwo rĩ gwĩtuĩka tugaga no China mangĩthondeka indo imwe no kwĩna Mũkenya ũrathondeka indo iria tũ imported kuma China. Rĩu macini ta ĩyo Incenerator ngoria atĩrĩrĩ Masai Mara ũrahũthĩka na kĩ? Nĩ thibitarĩ ũtwarĩtwo kana as an NGO we organization na minor problem mũno ya disposing. Na ndakinya kuo nĩ makeni mũno cause manjĩrie matia expectaga kĩndũ ta kĩrĩkũ. Na ngokire njuge ndahe congratulation thibitarĩ ĩyo na mũndũ wanũgamĩrĩire atĩ nĩ mane mbia hihi nĩ ũkũrĩa tondũ no imenya Kenya tũtiĩtĩkanagia. He mũthuri mwanũgamĩrĩire wĩtagwo Gerald Mutahi harĩa kĩrĩ no njuge nĩ andeithirie mũno kũnũgamĩrĩra manengere mbeca hote gũthiĩ kũruta wĩra ũcio na deliver services in time. Na njũrie rĩ mũtambo ũcio ta rĩu thĩinĩ wa social media tũkoretwo tũkĩona rĩ ũrarutwo na makrini manene mũno maũndũ macio tũmonaga China. Kaĩ watani cigana mũtambo ta ũyũ? Nĩ ũndũ wa mũtambo ũyũ nĩ wendaga gũkorwo wĩ nĩ ũndũ wa indo no ũrehe kĩndũ explosive. Nĩ wendaga gũkorwo wĩkindĩrĩte. Indo ici cia thibitarĩ mostly nĩ iripũkaga ta bomu. Na no ũkena na kĩndũ ta kĩu gĩkorwo hihi na takataka-inĩ icio nĩ ikuire kĩndũ ta kĩu. Ona ũgĩkĩra bomu hau nguruneti hau ndĩngĩwenyenya tondũ rarĩnjĩra 2 tons. 2,000 tons. 2,000 kgs. Yes. Na you go install you require that system. Although in the meantime it is go reduce no cost ya transportation cost. Na tari mitambo ta yo ri tondũ tũĩ andũ aingĩ marutaga, in fact ona thibitarĩ nyingĩ tire andũ kĩũmbe private companies nĩo magũraga kuma China magoka makaiga makakua gĩko thibitarĩ magathiĩ kũmacinĩra makarĩhio. Njũrie rĩ we kwa assessment rĩ ni the relevant authorities recommendation ya kana assessment report ya hanaga atĩa maugire atĩ nĩ ũbatarĩtio ku improve ni mwega kana ni perfect? It was 100% perfect. How did you make that? Wahotire atĩa gũkora atĩ njuge maũndũ maingĩ to mautu nĩ gũthomera wathomeire kĩu nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai o ũguo tu from nowhere? Tokyo wiki I'm talented to ucio wiki he maũndũ maingĩ ndingĩka but ndĩrenda ndoga na mũndũ tũngĩteithania nake financially. Maũndũ ta marĩkũ? Mũtambo ũcio no generate power thitima ici cio gũkũ ici raka na ici tũragiana nacio gũkũ tondũ ta rĩu korwo nĩ tuge dusting ina Dandora dump site
kwena thousands of tons kana millions of tons cia takataka ni pesa nyingi muno toke kogo ne energy no tuthondeke thitima na takataka icio tondu hindi ya mutambo wacamura mai maya tungithondeka munene ucamure mai nituhota guthondeka steam njiganu ikota kuhura turbine ire tutaga nacio thitima guku na geothermal system o hydro na nitukuhota hydro cia mai exactly na nitukuhota gukorwo na renewable energy ingihota bado gukorwo igiteithia andu aitu kuna income especially youth na ukwenda guteithio atia ro kamera ino oi aria na the relevant authority kwena kiria ni tuli na Rural Electrification Authority REA bwana Gicaru wa MKU no chairman na bwana Bogwa no CEO ni tuli na andu a NEMA na ni tuli na the 47 county governments na especially tondu gikara ko Nairobi muciniko jikaraga Kariubangi ndogo muciniko mucini kari ni ndiwanyire mitenyire kundu gwitagwo Thaya ninyi mugaga ni ithuĩ ta andũ atĩ maugaga atĩrĩrĩ ndarĩ kuo mĩgũnda-inĩ maraugaga maugaga atĩa niĩ ithuĩ niĩ ndingĩhota ndauga niĩ ndingĩhota ndamoragia atĩrĩrĩ wakiuga niĩ kwata akiuga niĩ ndingĩhota na gũkĩgĩa na debate kari mũno maugage atĩrĩrĩ atĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ nĩkĩo kĩogomu ngamera ona ũgĩthoma thĩinĩ wa Bible gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ithuĩ kana niĩ nĩ na bakanga maharĩa Nyĩrĩ stage makĩnjĩra ndĩmaririkanaga ndoka gũkũ gwa Gikuyu TV atĩrĩ pati nĩgetha mũndũ akorwo na capability ta ĩno rĩ nĩ course wekĩte in line with engineering kana no from nowhere out of the blues I mean no juge na nĩ njugaga niĩ njĩkĩte kĩndũ gĩtagwo electrical engineering kita electrical ndenda gũthiĩ na mbere kĩgĩa ndĩna certificate ya thitima no maũndũ maingĩ nginya yo thitima na no njuge ũguo yokire ikĩheo kuma tene so my mother no ahota kuga ũguo so indo nyingĩ kana maũndũ maingĩ njigĩte ndiugaga nĩ gũthoma ikĩheo kũheo nĩ Ngai gĩ free na nĩkĩo ndĩrenda before kana no mũndũ nĩ agĩthiaga no nyende ndeithie ciana citũ kana youth itũ ikarĩrwo ũgĩ ũcio wakwa kana ũgateithia andũ angĩ if I can get somebody we can join hands especially mwena wa mbia turana muthuri ũngĩ haha thĩinĩ wa studio muthuri ũcio akoragwo ehoka hoka ũcio nĩandĩkĩte formulas iria cingĩhota gwĩka atĩ gũkabiliana na terrorism in the whole world na tukĩmũrehe gũkũ na ngwĩciria nĩanjĩtie gwĩtwo nĩ the relevant authorities na ndanĩte wiki igĩrĩ koguo ngwĩciria arĩa the relevant authorities akona andũ ta NEMA no tũhote kũma approach tũmorie mũndũ ta hihi mangĩhota gũkũnyita guoko atĩa but we county government ya Nairobi rĩ tarwa kamera no waranĩrie na officials of county government ya Nairobi ũngĩmera atĩa ndehoya mũthuri gwĩtwo Mike Sonko na nyambe njokerie ngatho thirikari ya Uhuru kana thirikari ĩno ĩrĩ kuo tondũ nĩreciria ũhoro wa andũ maretwo youth mũno matirakũigua wega ongerera volume add the volume njokerie ngatho ndarwa kamera rĩngĩ maybe I'm shy for the first time njokerie thirikari ĩno ya ĩrĩ kuo ya Uhuru na Ruto ngatho na nĩũndũ wa gũkorwo nĩ hotete gũkorwo mũthuri gwĩtwo Mike Sonko akĩingĩra na mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũngĩhota gũteithia angĩtĩkĩra hihi tũkane nake ndĩmũhe idea ĩno kĩndũ kĩa mbere nĩ ngũhota gũkũmũ promise mũndũ gwĩtwo Cukura ũcio teciragio nĩ andũ aingĩ Nairobi mũndũ gwĩtwo andũ aya maretwo disabled nĩ ngũhota kwandĩka at least a number of them na number 2 Nairobi nĩ nguga nĩ gũthera atĩ ũndũ ũngĩgũithia kĩndũ ũrĩe tondũ ndingĩũka na idea ĩrĩa namĩtĩkire nĩ ngũhota gũkorwo atĩ gũtirĩ gĩko ona kĩnini kĩrĩonekaga Nairobi na ndingĩhota gũkorwo nĩ gũkĩona ũteithio ũcio wa kĩmbeca tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩgĩka ũtarĩ na mbeca if God wishes nĩ ngũhota kũdeliver services cio Jorie patire tutanamba kuhuruka hanini tobe turikĩrio hanini mundu agithondeka mitambo to uyu ri ti mundu wothe ũngĩũka na idea ya gũthondeka such a complex machine to ni machine ito niyo igakana yenyewe niyo yakanagia no nekehoria egacina takataka na ikaruta power Jorie urikwayaga ki
What are the requirements? The requirements kana juge taru guthondeka mutambo umwe ri unguthira mbeca ta cigana wala depend na kire ndire guthondeka. Okay, tuge requirements shuma ne shuma muthemba uriku shuma ta especially tuge plates na iria ndito minimum 10 mm na kurigana urathi kuika ki uracina takataka iriku he mahiga meho very expensive tumagira bricks itaheaga magia kido about 3000 within iguru temperature no ihote go sustain a temperature of about 3000 degrees centigrade. Yes, na thimiti very expensive thimiti to ira gwaka nyumba niko rigi muko mu magiri mugwanja na 500 muto muko wa thimiti tondu nyamo hindi ira hiyo hari iraruta wira ri ona uthi witiranie nayo na ndumenye ku thiini kwina mwaki kwa mwaki wiku no ngicoka wone mwaki uria urakana gwiciria ni kuona bica-ini icio bica iria cikoretwo cigithie round cigika round ni roneka ukihingana kinyamo kihana tari kia meri ari kiba kia meri na gitirahena ni cuma na mundu uranyita ndarahena na temperature iko ni nyingi muno ko those bricks they are very expensive no icio ni guhota kumenya uria ikoneka tondu he muhindi ujite na ruteithania nake korwo akindehera those are the cost. Number 2 site ya kurutira wira site kiwanja no kirabatarikana nigetha hota kuguithia mwaki iyo witi na thina muno tondu kiwanja no gikorwo hihi no jithe mu uria ndingiteithia kana jo mundu gikorwo akina teithia no ndeithia. Those are the requirements. Number 2 hena laving machines laving machines nendo icio na cio machine area icokaga machine is a very expensive icokaga cuma kana icokaga cuma yana ni koretwo ikiniumiza muno especially ta hindi ndathondeka nyamu yo tondu niraria mbeca nyingi no ndigikorwo ndina yakwa ri no wandu anake ngwandika ri no na cost yo guthi kwandika anake na wira urutike in time. Yes. Na joria patire ni rwageria go approach andu a UNEP de makao makuu meha Nairobi hagigiri. Have you ever tried? Ni rwageria guthi kuruta ku ndongihe talent kwa proposal ndongihe talent ciothe na negeretie no arenda nageria ngatuka disappointed muno tondu ndakinya he mundu akamba akanjira guthiaga atiri citagwo blockages guthiaga atiri ringi waka kwa Gikuyu TV urenda kuona manager ringi ukakinya haria gate ni soja akaba akuria urenda kumuonera ki you know maundu especially wabici cia thirikari ni ikoragwo ikiblame muno nĩ ũndũ wa maundu macio gutuika ati no nginya follow the protocol taru ni uthiaga wabici ingi urenda kuona mundu ya Gikuyu TV ni example ndakiruta tondu nawe waka ukundunagirio kuingira studio ukoraga kambuni ingi wathi wakinya reception ona wakinya gate ni soja no abera kwa bagukwira hindu ngota kumuona ni na appointment yike wathi he secretary urakora akiria big G akirora YouTube ona ndagiamba gukwariria aikarete hau wamwira ngwendaga kuona ng'ani yakuria ni uri namba yake athimu ni muri mwaria ngaki yani ikiro nyingi so icio ni ikoretwo cie hindrance ni ngoretwo na cicio na ndona ta ukimenyete tondu na ndana gera okuona ngeria kuingira wabici ngeria ngakinya nginya office ya environment city council ekejwe ndakorire assistant director ndahi recordation nene after kumune tonda monire WhatsApp ni bica icio akinjira njuke nyandike kindu twitaga proposal and then I forward it to the county government and environment office yo yao ndare minuto mundu wa mbere guka kwira andeithio ria kuindikira proposal ai recordation ya ngirigana ria 8. I'll do that for you nego kwandikira proposal 108,000 it took us very disappointed gimwe kota ngedeithia tondu ndikio kwandika proposal official ona kaba ndakiho wira uyu ri tuike partners tunyitane tuike partner ugakiria kanyamu so challenges ni nyingi ugathi ogonita wathi maybe kuonania nyamu yo kundu makaba ukuria wina digiri iriko wina digiri iriko no wona ugatuika so disappointed nego akimendikire na degree ona Bill Gates re agithondeka Microsoft da na degree in fact he was a college dropout not even a university dropout ari a college dropout ugathi ukario degree wene iriko kamera ni ndirabatara degree haha ni undu wa meciria tondu ona mundu ucio wa degree maybe ninguka kumuteithia mwena umwe ona hihi makiria moya degree ti iraruta wira tizia
nä kä ongo mwärari wa Gikuyu TV å tuna må thuri å gwä Patrick Kimutue nä å mwe wa geniuses arä a tå korwo nao gå kå thä inä wa bå rå ri wa Kenya mä tambo ä rä a ä gå ragwo China mä aka na mä aka ena å hoti wa kå mä thondeka na agathondeka na akaheana thibitarä-inä na arakiuga atä no ende kå nyitwo guoko nä andå a wendi mwega nä getha ahote gå thondeka tondå ndarä na mbeca ndangä hota kwandä ka proposal but akonayo ndå gathikå raihu gaka nä kabirå nä njä tagwo Francis Kimani tå gå cokeria thutha kahinda gatarä coho.